Gĩikaro kĩa mũthenya wa gatatu kĩa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, MCA mehotorete gũikia kura ya kũhĩtũkia kana kũgũithia macokio ma bajeti kuma kũrĩ gavana Anne Waiguru ya mwaka wa 2020 mwaka wa 2021 ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 5.6. The Kirinyaga County Education Act. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ MCA 25 magetikanĩria kũgũithia macokio ma gavana Waiguru maria marauga hatire handu mararũmbũiya mabataro ma mũingĩ wa Kirinyaga. Twacaina mwena ũrĩa ũrahe Wanjikũ ũrĩa watũrehire obici ĩno twamwĩkĩrĩra faida nene gũkĩra mwena wa gavana. Ngekĩra milioni 10 cia gwĩkĩra icagi maramu na gwĩkĩra mabarabara. Acoke uge ndegũcaina. Nĩkĩo ndauga naniĩ ndingĩtĩkĩra Wanjikũ wa gwakwa ahinyĩrĩrio. Na ini general Wanjikũ wa Kirinyaga tondũ nginya thibitarĩ itirĩ ndawa na nĩtwĩkĩrĩte mbeca. MCA maugĩte kũrĩ na mathenya maingĩ marĩa mbeca ciũragĩra handũ ha gũteithĩrĩria tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, na nĩkĩo imwe cia honge icio ciehereirio mbeca nginyagia mamenye ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhũthĩka. Chair, when the governor talks of 50 million for payment or reimbursement of taxes, how did the county government of Kirinyaga accrue debt in terms of taxes remissions, Chair? These are the questions that need to be answered. Nĩtũrerĩtwo nĩ minister wa health aterarĩ na savings cia mĩcara cia milioni 194. No gavana ndenatwĩra atĩrĩrĩ milioni ici 194 cirathire kanyũngũ nĩ karĩkũ, kana kathoko karĩkũ, ciramerũkirwe nĩ kanyua karĩkũ, tondũ ũngĩkorwo ndũnatwĩra tũrugire budget ĩyo tũrathondeka nĩ nginya tũnyibie budget itũ na mbia icu. Mũgarũrũku marĩa mekĩtwo nĩ gavana MCA maugĩte nĩ makũmũguna we mwene na honge iria imũkoniĩ rĩrĩ wadi cia kaunti ithiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo makĩimwo mbeca cia kũmatangĩkĩra. Kũgũithia memorandum ya gavana nĩ akoragwo abetwe nafasi ati mũngĩbĩtũkia budget gavana igwe ndena kenua nĩyo neno manga ndena kenua nĩyo tondu ũngĩkorwo nĩ mũramunyire mbia cia mawakiri milioni 60 mũrona takangĩkena turamũbere milioni 1 tondu Kirinyaga turenda basari nyingĩ gũkira wakiri turamunya mbia cia county secretary ũramunyirwo nĩ mbunge turuga tutirenda mũndũ aretwo Njomũriũki wareta mũndũ ũngĩ aretwo Kagwa Baue tukamũbĩtũkiria mbia ciake cia county secretary. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 kuma mũthenya wa kũgũithio kwa macokio maya ma gavana, bajeti ĩno ĩgũtuĩka watho na Waiguru ndegũkorwo na wa gwĩka o tiga kũhũthĩra bajeti ta ĩrĩa yahĩtũkĩtio nĩ mbunge, na MCA aya maugĩte nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na gavana gĩkĩro-inĩ o gĩothe. Mĩthenya 7 rega kũmĩcaini nĩ atuĩka watho na nĩbo tũruga ũngĩkorwo nĩ kuigua ndegũcaini atũtware igoti-inĩ tũtigakora no igoti-inĩ. Wona tũcoki igoti-inĩ ithuĩ tũrutĩkĩte bajeti kũringana na watho. Wakorwo ti ũguo kũgwa kĩndũ gĩtagwo vote on account. Vote on account nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtumĩre mbia 50% ithuothe nuthu ya mbia iria ciarĩ bajeti-inĩ nayo tũrege tũmĩrũnde tũrutage wĩra kĩra ithuothe gũkũ tũtekũrĩbwo Wanjikũ wa Kirinyaga tũmũrutagĩra wĩra free nginya rĩrĩa gavana agetiga gũtugĩra Wanjikũ wa Kirinyaga wĩra. Ũmwe wa maũndũ marĩa matakenetie gavana Waiguru bajeti-inĩ ĩno nĩ kweherio gwa ciringi milioni 300 rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ iria gavana arauga itwarĩtwo mũbango-inĩ wa gwakĩra MCA wa Fishi. Ndũgamano ĩno ĩthiĩte na mbere na kũhe MCA mũthingi wa kũngania irore iria marenda kũhũthĩra kũria president abunje kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.